Rĩrĩ atongoria matiganĩte arĩa marĩ thirikari-inĩ makoretwo makĩnyitĩrĩra atĩ gũtirĩ na mweke wa gũcenjia mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023-2024. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri ũrĩa nowe mũmbunge wa Kĩharũ augĩte atĩ ona angĩkorwo watho ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo gũteithĩrĩria thirikari kũngania mbeca cia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria, woni wa akenya ndũkagararwo. Twĩna kahinda ga tũrĩ andũ a Kenya twĩyũria igoti rĩrĩ tũrongerera nĩkĩ, level ĩno tũrekĩra nĩkĩ, na inyuĩ mũtwĩre aca, haha ongererai, haha nyihanyihiai, tondũ tũrĩ atongoria, we do not depart to be your servants, we still remain to be your servants, so we keep on consulting. Atongoria na akenya ikĩro itiganĩte makoretwo makiuga atĩ mendekithia mamwe marĩa marĩ watho-inĩ ũyũ nĩ makũritũhĩria akenya thogora wa mũtũrĩre makĩria ya ũrĩa maũtitikĩte, na nĩkĩo maroiga atĩ kwĩna bata wa kũhanyũkia mogarũrũku mbere ya wambĩrĩria kũrutithio wĩra kuma mwaka ũkĩte wa kĩgĩna ũrĩa wambagĩrĩria tarĩki 1 mweri wa Mũgwanja. Hiyo finance bill saa zile itakuja bunge vile iko hivi, either tuiamend, tutoe ushuru irudi chini, ama tuitupilie mbali kwa ujumla. Maũndũ marĩa mothe tũrathoma thĩinĩ wa finance bill, it doesn't mean maũndũ macio atĩ nĩ mahetũkĩte na nĩguo matuĩtwo. Macio nĩ matanya ma treasury. Rĩu twĩna kanya ga kũrania ciũria tũrĩ andũ a Kenya. Mathiko-inĩ ma Elosi Kĩmathi, mũtumia wa njamba ya wĩyathi Dedan Kĩmathi, President William Ruto araugire atĩ watho ũyũ ũrataũrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na akenya matirerwo ũhoro wa ma wa atĩ kwĩna magooti karũndo macehũrĩtwo mendekithia-inĩ ma watho wa kĩgĩna na marĩa marĩ thĩinĩ nĩ ma bata harĩ kwarahũra ũtonga wa bũrũri. Gharama ya maisha imepanda, hapana leta ushuru mingi zaidi. Hapana ni weka tena mzigo wengine juu yake. Punda imechoka. Jamaa hawaambii wewe. Mimi ndio niweze kuambia wewe tu. I have identified almost 20 areas to reduce taxes so that we can alleviate the heavy burden on the Republic of Kenya. Na pia nimepunguza pesa ambayo tumekuwa tukikopa. Mwaka huu nimeondoa bilioni 500 ambayo tungekopa, nikasema hatuendi barabara ya kukopa tena. Karani wa bunge ya bũrũri Samuel Njoroge nĩ arĩkĩtie gũtũma notithi ya kũria akenya matume mendekithia ma mogarũrũku marĩa mangĩenda magathĩkwo watho-inĩ ũyũ na arĩa matarĩ maratũma mendekithia mao mena thikũ 6 mbere ya dirisha ya kũngania mawoni ma mũingĩ hingĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.